Munini wa mucirithania munene Philomena Mwilu hamwe na maafitha angĩ rũhonge-inĩ rwa magoti nĩo mauma ageni a gĩtĩo igongona-inĩ rĩa gũkũngũĩra moothe wa mwana thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika rĩrĩa rĩtabanĩirio thukuru-inĩ wa mũthingi wa Bagathi gũkũ Nairobi. Hĩndĩ ya igongona rĩrĩ arutwo nĩ magĩire na mweke wa kũria ciũria ikoniĩ ihoto ciao. Kĩũria kĩa nĩkĩ gĩtũmaga macira ma ciana gwĩkururia mũgarũ na ihinda rĩrĩa rĩendekithĩtio kĩwatho gĩgĩcokera maita maigana ũna. Cases should be determined within 6 months. Why do we still have cases taking more than 6 months? I want justice for that girl because that is not good. She was raped until she died. And do you love that? Kũringana na mũcirithania Teresia Matheka, gwĩkururia kwa mĩtaratara hĩndĩ ya macira maya hamwe na ũnyihu wa acirithania magoti-inĩ ma ciana nĩ gatagatĩ ka maũndũ marĩa maracũngĩrĩria macira maya kuoya ihinda. Tuko na changamoto kwamba mahakimu ambao tunao ambao wanaweza kuwekwa kwa hiyo koti inakuwa ni ya kufanya kesi za watoto peke yake. Unakuta huyo hakimu pia anawekwa kazi zingine kwa sababu kazi za kesi zimerundikana kule kotini. Munini wa mucirithania munene Philomena Mwilu ona kuhana ũguo augite gũtirĩ gĩtũmi ona kĩmwe gĩbatie gũcerithĩria kĩhoto gĩa ciana, akiuga macira maya matibatie kũhĩtũkia ihinda rĩa mĩeri itandatu. I will tell you children, if your case is in court through your parents, I'll be talking to your parents later. Get that case dismissed if it is not going on. It is the business of the judiciary to ensure that once the case gets to court, it is heard. Anything else we say is an excuse. Mwilu nĩ etĩkĩrĩte kũrĩ na mĩanya ĩrabatara gũthingwo makĩria honge-inĩ cia thirikari kũrĩa ihoto cia ciana ibatie gũkorwo igĩkĩrĩrwo makĩria. Those of us to whom God has given responsibility to protect children shall take our responsibilities seriously and do a very simple thing, which is to simply do the right thing. Macira maingĩ ma ciana marĩa makinyagio igoti-inĩ nĩ hamwe na ũici, bara, kũnyita itemi ngero-inĩ ta gũcina mathukuru, rĩu makĩũrio gwĩthema maũndũ marĩa mangĩtũma mekore moko-inĩ ma watho na kũhũra riboti rĩrĩa mona maũru ta maya makĩhanĩka. Nobody else wants to take care of children, then you take care of yourselves. At least make the first step. Then please report. Break the silence. Handũ-inĩ ha Kameme TV, gĩtagwo Ngena wa Wadurwa.